Thaisio kunetha imwe gatigare ka mirongo iri na ithathatũ nĩ mweri mwerũ happy month to mweri wa kana na momaya nĩ maria me gatheti-inĩ. Gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo umuthi ni yandikite maundu maingi no maya nimo ihete wari. Uchunguzi kuhusu mbolea feki uharakishwe, upanzi usichelewe. Ahadi ya Sakaja kujenga madarasa 5,000 isiwe ni ahadi hewa tu. Mpango wa sodo shuleni utengewe pesa za kutosha. Kenya kuagiza sukari nje ya Komesa. Mshukiwa wa ulaghai kukaa rumande zaidi Mombasa. Wasiwasi watoto wanaoambukizwa ukimwi na mama zao wakiongezeka Narok. Wakazi wavamia kituo cha polisi wakitoa mshukiwa wa wizi wa mifugo na kumuua. Wasichana wazidi kuacha shule kufuatia ukosefu wa sodo. Ng'eno afuata nyayo za Ruto, atawazwa mzee wa Kipsigis. Washukiwa wawili wa uvamizi wa nyumba 3 wafariki hospitalini. Walioruhusu mbolea feki washtakiwe. Abiria washerehekea Pasaka ndani ya seli jijini Nairobi. Karoli amtaka Raila Odinga akome kuingilia siasa za Kenya kuanzia sasa. Wanawake 5,000 ufariki kutokana na matatizo ya uzazi, ripoti ya fichua Nairobi. AUC, kampeni ya Raila Odinga sasa yashika kasi. Ororokero warie gatheti ino ne maithori kerero na mbugiririo ya Kalonzo Musyoka, akauga Kalonzo alia ipo njama kuiba kura. Na ohorosho niguo ikiritwo gatheti ino, bica yake ikiritwo mbere irine ni akenyita rutheane kandikwo tunachezwa. Kinara wa Wiper Democratic Movement adai kwamba kuna njama ya kuiba kura katika uchaguzi wa 2027 kwa kuingilia mchakato wa uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC. Kalonzo adai ni serikali ndio iliwasilisha kesi ya kusitiza utekelezaji wa ripoti ya NADCO. Haya, maria me gatheti ni de Nation na gatheti gerero shinero mo de na gatheti ya The Standard na de na gatheti ya Daily Nation ngano page 1 gatheti ne ya The Standard. Bishere hakata dine kabere ne ya President William Ruto na gatheti na gashoke kade ka Ruto tax nightmare. Gatheti na rathareria mathina kana tuga githina kinene kegie magoti thirikari nerenda kwararamia gikabu kiari hia igoti ririkana thaicio guturario horo wa budget nene iria gwikorwo ya shiringi makiria ma trilioni 4 mwaka ukite wa kibesha wa thirikari. Na nigetha mbeca ici cioneke thirikari ni ratanya gukorwo ikirogota magoti makiria na nigetha naguo ndo yukinyanire andu aria magitwo ni arihia igoti gikabu giki ni kirenda gukorwo ati ni gikwararamio nigetha andu aingi makorwo ni mekirwo gikabu-ini giki kia urihi wa magoti. Haha niho ahuri a biashara na arimi gicigo-ini kia Mount Kenya mabururukite magoti maya ni kuratwika ona ni mahanite tari muhinga gaka ni kaundu gathinitie arimi a avocado na muona ni maroiga ati matikoria ma avocado mao o hindi ria ahuri a biashara na guku Nairobi ni guteta maratetaga ona ni kuratwikaga ati tigande twene na igiriro ni Deputy President Gathawa Gachagua ni maravagite mururungano guku Nairobi kwambiriria kiumia giki magiukirira magoti meru ni kuratwikite ni undu wa magoti maya meru ona ni maremetwo ni kuruta mirigo ya poti-ini ya Mombatha hindi ni kuratwikaga ati container ta 700 ni ihatite na no irathie na mbere na gukorwo ikitocwo mbeca makiria o muthenya container ikara kuria poti-ini ni irakoragwo ikiongerereka marihi ma ciringi 8,000 maundu maya megi magoti. Thirikari mwena umwe nirenda mbeca, mwena uyu ungi andu ni marateta na magakaya makoiga magoti maya ni marituhire muno. Giki nikio kiundu kiria kirataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation ngano page 1 o rigi bicere haha ni ya President William Ruto na gatheti ni gacoke kandika Ruto's big headache mathina maingi maria President no nginya akorwo aking'ethanira namo na gatheti ni roiga President haha utagukorwo no nginya akorwo aking'ethanira na abitha thirikari yake ministers tatandatu doketi ciao ciina mathina maigi oro riu ni guturario horo wa fertilizer itari nginyaniru fake undu na mbegu cia kuhanda ririkana President ni agwetete akoiga ati undu umwe arenda gwikirira muno ni maundu megi ngirigaca na ni igitwire fertilizer ya raithi gwikorwo ikigacirithia maundu megi magetha no riu kiundu giki giothe ni githiite gigathogothana
o riu ningi tugitigana na maundu macio ma bataraitha ino itakinyanĩire ikĩro tũraria ũhoro wa mũgomo wa mandagĩtarĩ na mũgomo ũyũ wĩ kiumia gĩa gatatũ gũtironeka kaga gũkorwo na njĩra maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha na rĩu makaritũha ona mũno makĩria tondũ clinical officers onao mũgomo wao nĩ wambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ministry-inĩ ya gĩthomo gũkũ nĩ kũrĩa tũraiguaga atĩ ona ciana nĩ igũkorwo ikĩinũka mĩciĩ mahinda ma mũhingo matarĩ makinyu nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ mbeca cia gĩthomo mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa bũrũri wa gĩthirikari capitation thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca ici kana nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma no ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca njiganu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthĩnĩtie arimũ anene mathukuru-inĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ marĩa mothe mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ta headache nĩ ta kaũndũ karĩa kangĩgĩkorwo gakĩgia thirikari kwa ihinda rĩrĩ ministry kana maũndũ matandatũ marĩa mahutĩtie ministry kana ndoketi ithathatũ cia gĩthirikari maũndũ macio magatarĩrio na hiha president otorĩgĩte Naivasha nĩ abatiĩ gũkorwo akĩng'ethanĩra na ministers ake arĩa mangĩoneka matirahota kũrũmbũiya maũndũ marĩa mahutĩtie ndoketi ciao macio mothe nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwĩgiĩ magoti ngathĩti ĩno rĩga thirikari nĩ ĩrenda kuongerera gĩkabũ kĩa arĩhi a igoti nĩgetha ĩhote kũnyitĩrĩra bajeti nene ya ciringi tiririoni 4.2 na gaka nako nĩ kaũndũ gaĩkĩte deputy president Rigathĩ wa Gachagua handũ haritũ tondũ andũ a gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya andũ aya no gũkaya marakaya makoiga magoti maya nĩ maritũhire mũno na nĩ marenda Gachagua aigĩrĩre ndeto ici ciothe thĩna ũmwe harĩ Gachagua nĩ gĩcunjĩ gĩa 23 kĩa watho wa kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩarehire ũhũthĩri wa no nginya wa mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya e-teams ũndũ ũyũ nĩguo kũratuĩka atĩ nĩ ũthĩnĩtie ahũri a biacara anini na arĩmi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na arĩmi nĩ mareganĩte na maũndũ maya mothe o hĩndĩ ĩrĩa nao ahũri a biacara no gũkaya marakaya ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mũkayo wa ahũri a biacara gũkũ Nairobi nĩ marakaya makoiga atĩ meciragia mathura thirikari ya Kenya Kwanza atĩ maũndũ mao nĩ kũhũtha makahũtha no mũthenya wa ũmũthĩ aya nĩ marerira makoiga atĩ maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte na magacoka makoiga atĩ kĩrĩa kĩritũhĩtie maũndũ nĩ magoti aingĩ rĩu nĩ maraiga biacara ndĩrarutĩka nĩ kũratuĩka amwe nĩ mabutĩte aruti a wĩra arĩa angĩ nĩ mahingĩte matuka mao nĩ ũndũ wa magoti gũtuĩka atĩ nĩ maritũhĩtie wĩra ahũri aya a biacara nĩ mongereirwo igoti rĩa ũrehi wa indo gũkũ bũrũri-inĩ import duty nĩ mongereirwo igoti rĩu na haha haritũhĩte nginya ahũri aya a biacara magakorwo nĩ marabangĩte mĩrũrũngano ahũri aya a biacara nĩ arĩa metagwo nyamakĩma no matikoragwo nyamakĩma gwika nĩ arĩa othe makoragwo me gĩcigo-inĩ kĩa River Road no makoragwo Du Bois Road nĩ makoragwo Gĩkomba no makoragwo gĩcigo kĩu gĩothe nginya kũrĩa gwĩtagwo Duruma Road aya othe nĩo mahũthagio magetwo ahũri a biacara a nyamakĩma na maandamano maya marĩa mararĩ ma ahũri a biacara aya kũratuĩka atĩ nĩ mambĩte gũkĩrũgamio no marũgamĩtio nĩ ũndũ wa mũcemanio deputy president Rigathĩ wa Gachagua aretanĩte no ũyũ nĩ mũcemanio etanĩte mũthenya wa kana kiumia gĩthiru na thutha wa mũcemanio ũcio ahũri aya a biacara nĩ merirwo atĩ marĩhĩre container ya futi 40 o magoti marĩa ma tene na maya nĩ ma ciringi mirioni 2.5 handũ ha magoti marĩa merũ mareragwo marĩhire ma ciringi mirioni 3 ahũri aya a biacara ngathĩti ĩno gatarĩria nĩ amwe arĩa manyitĩrĩire president William Ruto na njĩra nene mũno mbere ya ithurano gũkũ nyamakĩma nĩ kũmwe kwambĩrĩirie kĩrĩa mbere ya gĩthurano kĩonekanire ta ũregani tarĩ ũregani na hĩndĩ ĩyo andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo monekaga makĩregana na president Uhuru Kenyatta uge wa atĩ Uhuru nĩ arĩkia athiĩ kaũndũ gaka kambĩrĩirie gũkũ gwĩtagwo nyamakĩma na andũ aya nĩ mokagĩrĩra Uhuru Kenyatta mũno nĩ moigaga atĩ Uhuru Kenyatta no mathũkĩirie biacara na nĩ moigaga atĩ Uhuru angĩehera wathani-inĩ maũndũ mao no kwagĩra magakĩagĩra ũkĩrĩ ũndũ wa kũgegania atĩ rĩu aya no rĩu maroiga maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte makĩria na atĩ ona nĩ marakinyĩte handũ makoiga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtabania mĩrũrũngano makiuga atĩ maũndũ handũ ha kwagĩra nĩ gũthũka mathũkire mũno makĩria tiga nĩ Gachagua ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũraingĩrĩire ndeto ĩno gaka nĩ kangĩragĩcokire gũtuĩka tarĩ kaũndũ ga thoni kũrĩ thirikari tondũ aya nĩ andũ manyitĩrĩire thirikari ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩra na gũkoneka thirikari ĩno rĩu nĩ tethiĩte gwĩka magarũrũka mũcemanio wa Gachagua warĩ kũrĩa nyũmba-inĩ yake ya mwena wa Karen na nĩ mũcemanio wathiĩtwo nĩ hamwe na chairman wa rũhonge rwa KRA etagwo Anthony Mwaura na no wathiĩtwo nĩ commissioner general wĩtagwo Humphrey Wataga oho ũndũ ũmwe na abitha angĩ a honge itiganĩte cia gĩthirikari angĩ makoretwo mena mwamborũrũko
nĩ arĩmi a makorobia arĩmi a avocado mũthenya wa ira nĩguo narĩ mũthenya wa mũthia wa arĩmi a avocado gũkorwo makĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa eTIMS mũtambo wa KRA na rĩu ona thirikari kũratuĩka ndĩratindanĩrĩra na arĩmi kĩmũrĩ gĩothe rĩu kĩroreirio andũ arĩa makoragwo makĩgũra makorobia arĩa metagwo aggregators no mũno nĩ kuga atĩ ciranĩro iria irarĩho ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wothe wa magoti ma makorobia nĩ kuonania ciranĩro icio nĩ taithĩtio ũguo igatiganĩrio o rĩngĩ mũcemanio ũyũ wĩgiĩ magoti ma makorobia nĩ wetanĩtwo na ũgĩtongorwo nĩ deputy president na hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte atĩ maũndũ maya mothe nĩ mekwamba kũrũgamio nĩgetha mũrĩmi ambe athomithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ gwatuĩkaga atĩ watho ũyũ nĩ ũkũrũgamio kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩgetha wambie kũhũthĩka mweri-inĩ ũkĩte mweri wa gatano no ũhoro ũcio wa gwetererio mweri ũmwe nĩ ta ũtiganĩirio na minister wa society wĩtagwo Simon Cherugui akoiga atĩ nĩ maronire matigwetereria mĩtambo ĩno ya eTIMS kana matigwetereria maũndũ maya ma eTIMS tondũ atĩ nĩ maracokire kũmenya eTIMS ti igoti na mũno maroiga eTIMS ĩno nĩ njĩra ya kũgitĩra mũrĩmi atĩ tondũ thirikari nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩmenya ndeto ciothe ciĩgiĩ mũrĩmi wa makorobia atĩ nĩgetha mũrĩmi hasa wa makorobia agitĩrwo kuma kũrĩ tũrĩa nĩme koguo arĩmi marerwo ingĩrai mĩtambo-inĩ ya eTIMS ti maũndũ megiĩ magoti nĩ maũndũ ma kũmũgitĩra no rĩu ndeto ici ciothe kũratuĩka irorereirio kũrĩ agũri a makorobia no kũrorerio mũgũri wa makorobia ti kuga atĩ mũrĩmi nĩ ahonoka KRA nĩ yugĩte atĩ mũrĩmi wothe wa avocado no nginya akorwo kana nĩ oigĩte no nginya akorwo eyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ĩtagwo ya eTIMS na makerwo makorwo meyandĩkithĩtie gũkinyĩria mũthenya wa ira mweri 31 mweri-inĩ wa gatatũ haha nĩ kuga atĩ mũrĩmi ũteyandĩkithĩtie ahota gũkorwo agĩkora thĩna-inĩ egwĩkora thĩna-inĩ nĩkĩ tondũ mũgũri wa avocado no age kũgũrĩra mũrĩmi ũtarĩ rĩthiti ĩno ya KRA mũgũri angĩgũrĩra mũrĩmi ũtarĩ na rĩthiti ya KRA nĩ kuga mũrĩmi ũcio kana mũgũri ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩkua mũrigo ũyũ wa mũrĩmi na nĩwe ũrĩcoka kũgũthwo magoti maya mothe gũtikĩrĩ mũgũri ũngĩgĩtĩkĩra gũtitika mũrigo wa mũrĩmi koguo agũri marĩgũragĩra andũ arĩa meyandĩkithĩtie o maũndũ-inĩ maya ma eTIMS acio no marĩhotaga kwendia makorobia mao na nĩkĩo waigua kĩmũrĩ ona gũtuĩka atĩ kĩrĩ kũrĩ arĩa metagwo agũri anene a avocado nĩ kuga kĩmũrĩ gĩkĩ gĩtikĩherete harĩ o mũrĩmi maya no maũndũ megũthiĩ ũguo mahutie mũrĩmi arĩmi amwe nao rĩu nĩ moigĩte atĩ ona matikwamba kwendia avocado ciao na arĩa nao marendagia na thogora ũrĩa wĩtagwo wa gũtemanga arĩmi marendagia kilo ya avocado ciringi 8 handũ ha ciringi 70 kilo ya avocado ĩkoragwo ĩna makorobia mana nĩ kuga ikorobia rĩmwe marendagia ciringi 2 na nĩ kũrĩ na andũ amwe maroiga atĩ ũrĩmi ũyũ wa makorobia rĩu nĩ ũhanĩte ta ũgũthiĩ wage cama wage mbeca na arĩmi aingĩ magacoka kwĩrira makoiga wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte ũkaritũha harĩ kilo ya avocado thirikari nĩ ĩrenda ĩkarogotaga ciringi 3 na thumu nĩ kũrĩ o mũrĩmi na thirikari haha ĩgagĩtanya gũkorwo ĩkĩrogota mbeca makĩria ndari cia gĩthirikari nĩ ũrĩga atĩ Kenya yonire ciringi birioni 19 kuma wendia-inĩ wa avocado na ndeto ici ciothe ciĩgiĩ magoti ũrĩa mahutĩtie andũ ikĩro tofauti nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ihinda-inĩ rĩu ahunjia makanitha matiganĩte na Kenya kũndũ gũtiganĩte nĩ mathire kanitha marĩa yumĩria gũkũngũĩra thigũkũ ĩno makanitha-inĩ koguo ahunjia makanitha-inĩ matiganĩte nĩ mathaithĩte na makoria thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Kenya arĩa aingĩ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre na Kenya aingĩ no marakaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa magoti oho atongoria ya kĩndini nĩ maroiga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtarĩria mũingĩ ndeto cia ũrĩa bataraitha ya maigĩrĩra ĩkoretwo ĩkenderio arĩmi na maita maingĩ ũgacoka ũkaigua bataraitha ĩno ĩrendio nĩ honge cia gĩthirikari Reverend Bernard Obuya wa Baptist Convention Kenya nĩ aracakaĩte hamwe na Kenya akiuga magoti manene ti gũteithia marateithia nĩ gũthĩnia mathĩnĩtie mũingĩ na koiga mũingĩ nĩ ũthinĩkanĩte biũ na aroiga arĩa mbere metagwo hustlers acio na nĩo mathĩnĩkĩte mũno makĩria tondũ na indo mahotaga kũgũra kahinda kanarĩho indo ici matingĩkinyanĩra kũgũra na aya magagĩcoka gũtuĩka nĩ ta matobereire mũno makĩria mũkuru-inĩ wa thĩna ndeto ici ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu gĩthĩna sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrorete kwĩhĩrĩria na kĩhĩrĩria mũno makĩria tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arĩa metagwo clinical officers marambĩrĩria mũgomo wao mũthenya wa ira union ya clinical officers nĩ iranĩrĩire ĩroiga atĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo wao mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ aya nĩ kuga rĩu nĩ manyitanĩire na mandagĩtarĩ mũgomo-inĩ ndagĩtarĩ makoretwo me mũgomo-inĩ ũtarĩ ũrathira na thibitarĩ ta 4,000 cia gĩthirikari nĩ gũkuga atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho na nĩ thĩna mũnene no rĩu thĩna ũyũ nĩ kuonania nĩ ũgũthiĩ ũguo
niguo wehererie clinical officers na okuratu kamanite mugomo makiuga ati makaya mao ni matwire matianirio ni thirikari na makoiga ni makoretwo makietha kiria magita uiguano na thirikari kuma mwaka wa 2017 na makoiga ihinda-ini riri riothe thirikari ndikoretwo ikenda kumathikiriria mateta mamwe ma clinical officers ni kuga ati aria mahairwo wira rungu rwa mutaratara wa USC andu aya ni mabati gukorwo makiandikwo wira permanent maheo marwa makorwo ni mandikwo kiavio na no maroiga ati ni mabati gukorwo magithukirwo kigina kiria gitagwo kia risk allowance na maheo urigiti mukinye mwithiranu kana mukinyaniru wa kurugamirwo na insurance ni marenda insurance cover no mari na mateta megie promotions na nikuratwika ati afitha amwe ni metereire gukorwo makiambatirio ngathi kuma wa mwaka wa 2013 na no marateta makoiga ati ndi makoretwo magicirithirio mishara muno clinical officers ni maheanite notithi ya mugomo ya thiko mugwanja iyo niyo notithi irathirite muthenya wa ira na mugomo wao ni wambiriirie kwambiriria muthenya wa umuthi thaa thita cia utuku hinda-ini riu minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha na kiria roiga ati uiguano wa CBA na madagitari ni ufati gukorwo githurimo wero ino ni CBA ya mwaka wa 2017 neno CBA wikiriri wayo ni kiundu kiria gigatagati-ini ka ngucanio iria irathie na mbere gatagati ga thirikari na madagitari mwena uyu ngina kumencha ni aroiga tuwe wari minister wa ugima wa mwiri mwaka ucio wa 2017 no akoiga ati athurima maundu maria mari uiguano-ini ucio wa CBA ni aroiga ati kwina maundu mamwe magitwo ni ambiguous kana maundu matarataukika na nikio aroiga ati hena uritu guthingata kana gwikirira uiguano uyu wa CBA no Nakhumicha ni areretwo maitho-ini ni Opiyo Wandayi atige ciigwatio cia mbeca Wandayi ni aroigite angikone mbeca gutari thirikari ni ifati gutwara ihoya kuria bunge ria budget ria etagwo supplementary kana budget ya njoherera nigetha mone mbeca cia kuriha madagitari Godfrey Otsotsi nake ni aroiga thina uria wiho ni ati maundu ma ugima wa mwiri ni maundu devolved no thirikari nene iria tari na maundu maingi megie ugima wa mwiri ta counties itigagwo na 80% ya mbeca ciothe cigie ugima wa mwiri uguo ni kuga counties kuria maundu ma ugima wa mwiri matwaritwo mbeca itirarumirira maundu macio mbeca nyingi iratigwo na thirikari nene na county igacoka gucoerera tondu matire na mbeca cia guthingatithia maundu maya megie ugima wa mwiri Otsotsi ni aroiga ati angikorwo thirikari ya Kenya Kwanza ni iremetwo ni kunyitirira maundu megie devolution thirikari ya Kenya Kwanza no igitie referendum nigetha gatiba icenjio na utungata wa urigiti ugicokio kuri thirikari nene Wycliffe Oparanya nake ni aroigite ati thina uria wiho ni ati ndeto ta ici ndikiru cia uhoro wigie mugomo wa madagitari handu ha kwariririo na njira ĩrĩa yagĩrĩire riu ici ndeto irathie kuhurirwo na kwariririo mathiko-ini na kwariririo ningi micemanio-ini ya giuteti na Oparanya ni aroigite President William Ruto ona niwe mwenyewe ubatie gukorwo akigirira maundu maya mothe nigetha mugomo uyu wa madagitari ukihananwa kinya muthia macio mothe ni maundu maratario ni ngathĩti ya The Standard githi na mbere na ngathĩti ino riu Kalonzo Musyoka ni aroiga ati kwina jama ya thirikari jama ya Kenya Kwanza ya kurugamia wikiriri wa riboti ya NADCO ati nigetha thirikari yoe kanya gaka guthura kana gucagura commissioners a committee ya IBC iri unyika Kalonzo ni aroiga ino ni jama ya gucithiria na kana gwea wikirira riboti ino nigetha thirikari ya mure commissioners a committee ya githurano inyika Kalonzo ni aroiga ati uyu ni mubango wa bangirwo gatene na koiga ati mubango uyu ni wa uici kana ni kaundu kegie mibango ya uici wa githurano mwaka-ini wa 2027 na aroiga ithurano cia mwaka wa 2027 ciambiriirie kubangirwo muthenya wa umuthi Kalonzo ona ni aroiga ati mubango uyu wa gucithia riboti ino ya NADCO ni wabangirwo hindi iria miario na yathia na mbere kuria Bomas ati miario igithie na mbere kuria Bomas kuria andu mabangaga uria maundu maria mekwaririo Bomas magatuika o maundu ma miario tu na maundu macoka guthingatithio na koiga ati matigwitikira thirikari gucagura commissioners a IBC iri unyika kwina cira igoti-ini one cira uratwaritwo igoti-ini na kuria Kiambu ni cira wa gukirira wikiriri wa riboti ino ya NADCO na igoti-ini rirugametie wikiriri wa riboti ino ya NADCO na Kalonzo ni aroiga ati cira uyu uratwaritwo ni thirikari na ni cira urugamirwo ni thirikari na itanya ni ati riboti ino icoke gutuika ni ya haraganio koguo maroiga gaka ni kaundu thirikari ireka thirikari irahuthira magoti nigetha iharaganie riboti ino ya NADCO na ngathĩti gatariria maundu macio mothe riu renda maole kina ni atwarite motion bunge-ini ya Senate ino ni motion iria ingihituka kana ungigituika watho ni motion ya gwatha counties ikurikira mathiri maria matakinyitio ciringi birioni imwe mwaka uyu ugithira iria citagwo pending bills icio irarererio koguo mathiri maria matakinyitio ciringi birioni imwe mwaka uyu ugithira makorwo ni marihitwo namo mathiri maria makiritie ciringi birioni imwe na mokaratuika mabatie gukorwo makirihwo muthia-ini wa mwaka ukite governors aingi na muno governors a tamu ya mbere ni maregete kuriha mathiri maria makorire
namwe nĩ maroiga atĩ projects imwe irerwo irĩhwo atĩ ti projects nĩ project gũtarĩ maroiga matingĩrĩha mathirĩ tondũ na project ireretĩrio mathirĩ macũthĩrĩria nĩ project itakinyanĩire kana ona imwe nĩ project ciarĩo rĩera oro ũguo pending bills nĩ ũtuĩkĩte thĩna mũnene mũno kũrĩ ahũri a biacara ona aingĩ nĩ mekorete magĩtahwo indo nĩ bengi aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ nĩ ũndũ wa mathirĩ manene marutire wĩra no matirĩ marĩhwo nĩ thirikari nene ona kana hihi mũno thĩna ũrĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ Nairobi nĩyo ĩna pending bills iria nyingĩ mũno gũkũ kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 107 Nairobi ĩcoketwo nĩ Kiambu kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 5 nakuo Mombatha kwĩna mathirĩ ma ciringi birioni 3 turuma kenda ngerekia na marĩa meja wa bũrũri wa Kenya rĩu America ona gũkorwo nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ĩna wagagu wĩgiĩ mĩtugo kana tuge o hĩndĩ gũkoretwo kwĩna wagagu wĩgiĩ mĩtugo ya Israeli gĩcigo-inĩ kĩa Gaza no ona gũtari ũguo America nĩ ĩtũmĩire Israeli matharaita mangĩ merũ na maya nĩ matharaita maritũ riboti nĩ ĩroiga atĩ America nĩ ĩtũmĩire Israeli bomu makĩria ma 1,800 cia kiro makĩria ma 900 na bomu ingĩ kĩhĩri onacio no bomu nditũ oho America kũratuĩka nĩ ĩhete Israeli ndege 25 cia haro ndege mũthemba wa F-35A bomu ici nditũ nĩcio ituĩkaga atĩ nĩ ciũragĩte andũ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Gaza na nĩ kũratuĩka atĩ ũteithio wa kĩjeshi wa America kũrĩ Israeli rĩu nĩ ũteithio ũkĩrĩte $3 birioni 3.8 no thĩna haha nĩ atĩ America nĩ ĩkoretwo ĩno ĩrahe Israeli matharaita America makoretwo makiuga atĩ nĩ maramaka nĩ ũndũ wa ikuũ nyingĩ cia raia iria cionekanĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Gaza makoiga mwena ũmwe nĩ maramaka nĩ ũndũ wa ikuũ cia raia mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ makarokia bomu nditũ kũrĩ Israeli nĩ ta bomu cia gĩthiĩ gwĩka ũndũ ũngĩ koguo maroiga nĩ maramaka atĩ andũ nĩ maroragwo mũno na njĩra nene kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Gaza mũthenya ũyũ ũngĩ makamahe ndege cia mbara na bomu nditũ na ngathĩti ĩno no ĩratarĩria mũthenya wa ira mbara no ĩrathiĩ na mbere na gũcaca gĩcigo-inĩ kĩa Gaza na Israeli no ĩrathiĩ na mbere na kũmemenda andũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation President William Ruto ena thinĩkĩrĩrio nene mũno cia kwĩrong'ethania na abitha amwe ya thirikari yake nĩ ũndũ wa mĩrutĩre yao ya wĩra kuoneka ndĩkinyanĩire ona mweri ti mũthiru kuma president ahe abitha a thirikari yake mĩkana ĩno nĩ mĩkana ĩgiĩ ũkinyanĩru wa mawĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũcemanio kũrĩa mwena wa Naivasha no na gũtari ũguo thirikari nĩ ĩkorete ĩna gĩthĩna kĩmwe thutha wa kĩrĩa kĩngĩ tayari kwĩna gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũgomo wa mandagĩtarĩ na ona tũrarĩkia maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩu ningĩ kwĩna gĩcanjama kĩgiĩ bataraitha na mbegũ fake mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ministers tatandatũ mena mathĩna menene docket-inĩ ciao na gaka oro rĩngĩ nĩ kaũndũ karaikia mĩhang'o ya gĩthirikari kĩmũrĩ-inĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ ndarĩ arahota gũtuithania ndeto ici ciĩgiĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ o rĩrĩa nake Rebecca Miano mena mĩthika Linturi wa Girigasha mena gĩthĩna gĩkĩ kĩa mbegũ na bataraitha fake kithure kĩnĩkĩ no tuge nĩ ageretie no nake ndarĩ arahota kũng'ethanĩra na kũnina ndeto ciĩgiĩ wĩkinaĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma tharĩko cia njangiri na andũ ta 300 nĩ makuĩte maũndũ-inĩ ta maya mothe sekta ya gĩthomo gũkũ nakuo nĩ gũkoretwo na mathĩna manene nĩ ũndũ wa thirikari kwaga gũtũma mbeca iria citagwo cia capitation na oho ningĩ tũtingiuga atĩ maũndũ nĩ marathiĩ wega thĩinĩ wa ministry ya barabara nĩ gũkoretwo na gĩthĩna kĩa mĩtino mĩingĩ ĩno nĩ mĩtino ĩrĩa gũkoretwo ĩkĩongerereka na ngathĩti ĩno ĩroiga maya mothe nĩ maũndũ makĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩa mũingĩ gĩũteti-inĩ ngathĩti ĩno naiga president no arĩ na ndeto ĩgiĩ riboti ya Nadco Kalonzo nĩ arahuĩte biringi akoiga atĩ cira ũrĩa ũrũgamĩtie wĩkĩrĩri wa riboti ĩno nĩ cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ thirikari tondũ thirikari ndĩrenda maũndũ maya megiĩ riboti ya Nadco macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩra no hihi ũhoro ũrĩa mũnene ũrĩa wagagĩtie andũ nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ na mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ wĩ kiumia gĩa gatatũ na gũtironeka kwĩna njĩra ya kũrina mũgomo ũyũ no rĩu ona nĩ gũgũthũka mũno tondũ clinical officers rĩu nao nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao muthenya wa mũthĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩoka kwehereria thĩna ũrakoretwo ũrĩ o mũnene ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno nĩ mĩkawa thengia wa ũrĩa kũreragwo nĩ maroiga East ĩno maũndũ ma biacara makoretwo methĩ kana maũndũ ma biacara matiganagacĩra mũno nĩ mĩkawa kũrĩa Mombatha Kwale na Kilifi nĩ maroiga atĩ gũtirĩ maũndũ manene marabangĩtwo no nĩ mĩkawa maroiga hihi bamĩrĩ nyingĩ nĩ iraremetwo nĩ gũthiĩ thigũkũ tondũ atĩ thigũkũ irokanire na kĩhinda kĩa mũhingo wa thukuru na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ĩracũthĩtie mĩkawa mĩingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha kũroneka gũtirĩ na mĩhang'o ta ĩrĩa ĩkoragwo ĩho kawaida hĩndĩ ĩrĩa twina kamba ihinda ta rĩrĩ rĩa Easter na ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kambeini nene cia gwetherera Raila Odinga gĩtĩ kĩa AU
kambĩini icio nĩ ciambĩrĩirie ona marore mambĩrĩirie kwandĩkwo makuga Kenya mũndũ ũrĩa ũraneana kũrũĩra gĩtĩ kĩa AU mũndũ ũcio nĩ Raila Odinga. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We mwathani